Ekara buda igua kino to nini. I don't have a very good voice, but I usually have a tune mastery. Mwethikiriria ciugo Please. Na mundu ria we na mugambo no akigemererie. Baina nyambaga kondo gakwa kondo gakwa one giamba hey, that one I remember it. Gona muthonia kiruririkana, it's a very familiar tune. Yes. And it was predominantly done by the young girls. Yo ngionia kamwana kaina rwimbo ru na passion ri nigetagwo kando. Iyo raini unaenda. Yes. And that the oral literature of Kiondo maundu maria mapasagwo down through generations he handu raini yo yarengekire. Raini ya Kiondo he handu irarengekeire. He handu yarengekeire na mageria guthomerwo mohiki-ini. Mutumia ti mundu wa gukuagira ando indo na karatathi. This new generation takes no heed. They don't care. They do not give a hoot. Mutumia ndo mororokagira ando na indo ciemenyore. Mutumia ni Kiondo. Na actually the new generation ona maheo Kiondo ki uhiki-ini makihanduraga only then for the camera. Yes. Kiani anona u hari murugamiriri. That is the end of it. Kigagwo as a relic. Ona andu makiona magithama. Because that generation of grandmothers that used to weave ciondo is on its way out. Riu atumia ciondo ritigane gukirwo they do it on commercial purposes. Ayora uru ni riri aria mathondeka curious ta moka Masai market. No atumia miaka vote guthi na thi na ciondo na wigogo no ngirugamia uge mutumia miaka vote guthi na thi uri ungituma Kiondo. You see, ona tofura na gotuma ona raini ono irathire ngeke. You know, women back then would weave. Riu kwaje riu ona mutumia o handa ajagia gutumira kana ke gakiuga gaciaro ke na tofura na tofurana tuthogithi tukuvia, and depending on where it was passed down from, they would either be proportional or non-proportional. Well, to me, I was buying one other with you. Kona emwe ni ya mundu mugini. Yara ihiria. Emwe ni ara ya muno. Kana gofia ni ikara o bro. Yes. You see, there was a grandmother. Mabaga Kiondo. Kwaja go kiamba. That's like laying the foundation of a skyscraper. Yes. Oh no, muthi ucio aria matuire acio. That is their TikTok. Tacocotone mucitumire. Yes. Gutiri hindi thia gwa coco ngaga gukora ena project ya Kiondo. Iyo niyo social media ya. Iyo niyo TikTok yake. And the beauty about it is matumaga cia kuheana. Cio tan. Ezo ndukoro ni aturagia ciothe iria tumangi kire na ciondo rori. Kire na thito ya ciondo. Yes. Ona so tuma Kiondo. Hindi ono story munani. Kwaja so gioni ati na Kiondo aratuma agithina bara akuite kingi na ni aratuma. That is a master multitasker. Yes. Those who are fundamentalists. Yes. Na ni mai turagia muno na nya wethiete na rogi. Kwenda wewe acia. Baka ya daimono eno. Bakane yagucagia ruri ona no guthaka na rua kare baka ya chaitani eno sura nyeje tondu ruo gothorania kururutania kurucokania na ni ruo gothoranio ri rukumugia mitumire-ini kwaje ngionia nyau yako manangara
Nĩ athũkagia mudi ya mũtumia ũcio mũno. Nĩ mpaka ya thaa cigana ĩno. Gathia kanyau. Agĩra gũkũ no gũteng'eria ndinoho. Kamwe amĩgũrĩte kũrĩ Gĩbũ. Na nding'oing'o. No, matu ma Kiondo. And you know you would tell the master crafter. Nĩ ũrĩa Kiondo kĩrarũnga. Kĩrarũngara. Yes. Shape ya Kiondo na kwĩrũgamia. Na kabirũ. Kĩigagwo kabirũ na rithi. Tondũ rĩu ũrĩa kĩambirwo rĩ, he matu mayo ũkona ũyũ nĩ wa kwĩga. Tondũ haha igũrũ mũromo rĩ. Nĩ rahana. Mũromo nĩ wahana nyũngũ. Na mĩciĩ ndĩagaga Kiondo. Ona mũtumia mũkũrũ angĩokire akore mũciĩ ũtarĩ Kiondo rĩ, she would offer herself gũtuma Kiondo. Yes. No mũciĩ wake Kiondo atĩa. Na nĩ ciondo nacio rĩ, aya rika rĩa Muthoni matingĩmenya. There were those experts who would do a set. Ciana ta cia hotpot. Kanini nini. Kanene. Yes. Kinene biũ. Ikaharũkana ta non-stick. No ngĩonia mũtumia mũkũrũ ahete mũirĩtu kana mũtumia mũnini seti ĩyo. Amahĩtũkĩtie igana kwa igana. Nĩ arĩ bata na mũciĩ ũrĩkũ? Mũciĩ ũcio. Yes. Gwakorwo wĩna kaga gũthiĩ nduka. Kĩngĩ kĩnene kĩo tana. Yes. Na ciondo nacio mũciĩ rĩ, nĩ mwamenyaga ona inyuĩ ciondo nĩ cia communicate. He kĩondo wona nyũkũ oya ũkamenya nĩ kĩanda. Ũcio nĩ mbiri. Kamenya ũcio rĩ nĩ kĩanda. Nĩ kĩanda na nĩ arĩthina matatũ. Kĩondo kĩho we. Nĩ wamenyaga kĩondo kĩa maitũguo gĩa kumagara. Yes. Ũkamenya kĩu oya. Kwanja kĩho gĩakoragwo na yellow, bururu. Ĩndĩ ciatukanagio marangi. Yellow, bururu, red na orange. Bas. Marangi mo magathi makanĩte ũguo. No tukahĩndũ matukana makana rĩu manja Rastafari. Angĩacuririe kĩu haha. Nĩ mwamenya ũcio no gakĩra. Ũcio nĩ kĩrĩra-inĩ. Na nĩwe ndarĩ gĩthi Kiondo gĩcoke ũtheri. Hapana. He kĩrĩa athi kũgĩra. Yes. No Kiondo angĩoire. Mama nyane tuta. Ciathi gatohoka. Kamanya mũthĩ. Kũu nĩ ngwa ciogeretie mũno ngwa ci. Kamanya mũthĩ mũkũrũa na thoroko. Kuda mũgũtanuka ta njamba. Kana waru amaitĩka. Kwanja ũcio. Nĩakũharĩrĩra waru amaitĩka. Na nĩko kainĩirwo nĩ mũigai wa njoro ya kaikũrũka kahũti akambata kĩ? Kahũni. Yes. Nĩko au getagwo kondo ka nyeni. And it was not a very clean one. Ka nyeni. No one would even wash. Nĩwe he ciondo ciathambagio. Na gĩgakurumanio wega kĩũme. Yes. Ici cia ka nyeni rĩ. Ona gekagwo karingaringa o waite tĩri. Thondeka rĩga gũkua ndũma. No, chondos are on their way out. Na kware ndigi mithemba. There was this soft one which had good texture. Aciste ikara muno. Na kiu nĩ nginya mĩtumĩre-inĩ rĩ. Kiu nĩ kĩagemagio muno na mauthi ma marangi ngũrani. Yes. To kware gũtuma na gwĩkĩra nganagu. Yes. Nganagu nacio rĩ. It was another expertise altogether. Tondũ nganagu ĩyo rĩ nĩ ta cethi. The load carriage LC ya Kiondo kĩu nĩ nganagu. He mathabu mekagwo. And it had to be firm and rigid. It had to have a lot of, firm kabisa. Kĩro nganagu. Yes. Na kĩgũrĩrwo mũkwa ũrĩa wa leather. Nĩ ũndũ wa finishing haha igũrũ. Na ngui nacio nĩ gũkorwo cia indo na kũhũta rĩ. Ciaigua Kĩondo kĩu kĩanunga nyama. Ngui iria ciarĩaga nginya ndarama. There are some malnourished mongrels back then. Nĩ atanukaga mũkwa. Tanuka mũkwa wa Kĩondo. Gĩtigĩtwo nja. Ciria nĩ ngoima yathĩnjĩrwo.
no Kiondo kihone icio ni ituire ona aria mai nakio kuma tene ndio rurigi ru rwetagwo atia some very rigid thread Kiondo kiria ndo kiari rurigi rwetagwo rukinga. That one. No, kiari kiumo na nige kuhara moko. Yes, you see the rukinga one was not biodegradable. Ona agetiga geire muthwa. Ona geti. Kau nige aturaga muno. Yes. No kia rukinga nige aturaga. Yes. Na tona to ihiri tutiakuithagio ciondo muno. No. Well, there was the age where you are supposed to actually now stop carrying the shoulder. Wana kinya 12-13 years. Wewe ndokea mambo ya shondo. Ukinyiria miaka ya kurua ri. Waje ru ethie kwaje okuwete kiondo na mutu o uri. Ni waruga nginya ni athuri the conservatives. Ba mero ne kwathie. Ndathi Githii. Ugikuwa kiondo. Inondekerwo ni mamu. Nenyo kwa kwira okuwa kiondo. Kiondo gitikuagwo ni arume arika riaku. Some conservatives. Wacha wewe. Wacha weheo gakonia. Kiondo tigira mwale wa nyukwa. Ni atia. And there were the village lords. Athuri a meiguite kimondo. Ndio. Aria mathia kwa memba. Ona ciondo cingari nya ndungimukuithia. No, they wouldn't. Akuwe kiondo. Muthuri akuwe kiondo. Actually, there are some village old timers. And for some coincidental reason, without profiling, most of them were short. Wala amathiete na muka akuithitio kiondo na kiande. Andu ni mauga atiriri ucio ndari undu ugaga wake. Rugongo muthuri akiakuithirio kiondo. The message out there was ucio ni aikariirwo. Ucio ri. Kwaga no na akuithio kiondo kia mbere. We kuithia muthuri kiondo gicomokete igwa. And you know, muthuri tonde akuwa kiondo the convention uyu raifathie gukuo ri. Ukiutha ki kiande na to ndangigomania guoko. Kunyitana mere igoti rio. They never looked very independent. Atiara tandu mangiheana very authoritative opinion. No, they could give an imagery of some anarchy and dictatorial tendencies from the betrothed. Mukane wa ngwa makeri. Aija ni rangi na ajobu ni mwaki. No, Marodi, they would never. Kiondo. Never. Ona mare faiga leuga niege sawa wa sirene ni kuwa Kiondo. No, that passing down of the expertise, that chain I think broke. Laini ni hado yorire. Laini ni yorire. Well, of course, with the advent of the modern day trends, yes, the bags, the what your suitcase, no, nesi yakinyiria rugo. That's a story for another day. Aidene kama uati kiendaga itheka muno arauga kata ba mani ri nake ari tenant fig 3 as a student ate tenant na kata ne muikagia kibau athaka puru oku ati ona kene ari atuike dancer man saimu akiaga coordination. He was disqualified on coordination issues. Yes. Oh yes. Yekwadu matoya ati muthenya wa muthi tene wetagwo Moi Day. Tene muthenya wetagwo Moi Day. Yes. Mweri 10 wa 10. It was a day reserved ya kugana mundu umwe. Bururi wothe ukirete ki ukungwira no gane. Yes. Mundu umwe. Na ni kwarihitwo nginya andu macuga nyimbo cia kuinira mundu ucio. Na ciainagwo in his absence and in his presence. Nginya ma PC.
No, na kwaya nĩ cia mũinagĩra. Wega biũ. Mũndũ ũrĩa ũthendi ũhoro ũcio wa kũinĩrwo nĩ Kĩbakĩ. Nĩwe waninire maũndũ mau. Nĩwe waninie maũndũ mau. Tondũ Moi nĩainĩirwo nyĩmbo nyingĩ mũno. Na mũtukufu. Na gwĩtwo mũtukufu. You know mũtukufu is holy. Endelea Moi. Kuijenga Kenya, endelea Moi, kuijenga Kenya. A whole day. Na kwa nini kwa hizo nginya ciana kwekwe shambani mwanyayo na silimwe kwekwe na chiza nauru angamizwe kwekwe. Na bũrũri ũyũ no tumĩte kũraihu. You know there is a time the Sig Tunia News. Sig Tunia tano ule wigwa atiri ithano inya ithatu. Uma. Yes, kuma mũciĩ wa Kenya Nairobi. Yes. KBC Sig Tunia rwĩmbo rwa KANU. Oh KANU yajenga nchi. Oh KANU yajenga nchi. KANU. No, hekĩte ũguo serious. No, you see, I think the people around Moi were very paranoid. Very and fanatical. That is the one. Yes. Fanatical. They were fanatic. And he had a crazy fanatic in every area. Was someone who would go all the length. Yes. Hapa mheshimiwa rais. Mutukufu. Mutukufu rais. Mutukufu rais Baba Moi. Moi etiro baba mbere ya Raila. Yes. Ndio kwa nginya loyalty pledge. Moi was a philosophy. They call it loyalty pledge. Yes. Na loyalty pledge yauga ko twaga national twarikia ko recite national anthem. Yes. Mukaingira loyalty pledge. Yes. I never recited that thing. No. Some of us did. I refused. We were quite young to understand that it is radicalization. Nah, nidona nyamu. This is going too far. No, and the Nyayo philosophy of peace, love, and unity. Yes. And that Nyayo philosophy was even in denomination. Hebes cia ina kiria ke peace, love, and unity. Ni kana ikumi. Neri na philosophy. The Nyayo philosophy. Yes. And he was everything number one. Mwalimu number moja. Yes. Mkulima namba moja. Daktari namba moja. Kila kitu ilikuwa namba moja. And he was chancellor of all universities. Yale chancellor ama university. And he used to attend those graduations religiously. Not Syria. Actually, to them, my shahada hidi ya Moi. They feel the power of their degree. I, the president, by the powers conferred to me, and by powers conferred by the university, give you power to lead and do all that pertains to this degree. As your name, Awakanai. Amwakiruga mamu wake muhurira ruhi. Yes. Afafa mwatha. Marika mau ni andu riu ma they are consultancy level. Yes. Moi mukagwe to mali to I president and the Moi by the powers conferred in me by the university give you power to lead and do all that pertains to this degree. Wake manya ndio hiyo sasa. Yes. Hindi ya degree yatungagwo Nairobi kuma Rugongo. We Thombe. Koiga mundu nata degree Thombe. Nimura kimenya mwatha yarahubirwa Thombe.
Eta Papa Mwathari. Oh, Mother is learned. He's a medical demographer. Athomeire guku Nairobi, India, na UK. Yes. So it's a big deal. Ocio no wa thumbi. Thumbi ni thiko ici thumbi ureta a few people and you're good. Ora ni maigua. Kang'ani ageire ndigiri. Yes. Yai ndigiri. Again large no akora location ngima hindi yo. Mundu wina ndigiri. Ti aingi. Just a few people. Yes. Ona ni moe kaine ne chifu na safa chifu. Eni. Na mundu ageire ndigiri ndaheo wira wa kurima. Kana gotwira ucio tweka immune akire thitabu. Hey, you know, people would not fathom or imagine at uretirwo keng'ang'a-ini uraigirirwo thumbi mbere ya maitho ma bururi murugamanitio nginya na ndurire ingi. The only thing they would compare that to for imagination purposes no kunurwo kwa movie. They never seen it. Na mehetwa yake hiko. So that big. Let me tell you. Hindi ona andu ni mari nginya thithi wa nguo yo ya thumbi. Matiamehoya mauro bica na. Hapana. Wona mundu amekirwo nyina kana ithe. Bas. Aya ngino muhurirwo bica murigainie. Riu ne ega period kari ho ha naitezini. Wona oke riu Hikuo huru na kyo. Wodo kiaremeire tu. No arenda huru bica na gauni. Na ni ya masters ni shahada ya uzamili master's degree. Negere huru bica. Ndoigera oragio mbere kana thutha. Sadire akawa mama kimuri. We ni muthomu nginya ni athie nginya NYS ria matri ni tukinya paramilitary. No riu bai ri, you know bai. Uria account. Bai he was what? Uria kwa iria. Former CC. Wa health. You know bai used to live at our place guku turereiru. Yes. Riu a graduate ri. No ithu twabangire maundu macio. Ni twekirire nguo ya bai. He used to live at our place here. Riu ni Shadi ni ekirie tani atoirie bize. Aliko isha martira na hapana. No, they don't. Yes. You are the new yarare kambi. Na nare kia. Na heo thumbi. Arafu riu hindi yo ciekagirwo tondu riri. There is a time this country things used to work. Why your degree work on a marua ma wira? Of course. Yes. Before things went south. Way south, people used actually Papa Mwathari tondu tukiarangagia ri ni anjira ona ta na ikarira riu kigeranio giothe. He had a few letters of employment. Tondu mathia mageti academic you know makori aria apa first class apa mugaheo marua ma wira. Ukirikia university urathi na marua ma wira. Ukirikia wina marua ma Barclays. Yes. Ma Kenya Power. Atuoro na arutani aria mathomete matuko macio ri. Yes. Mundu akirikia guthomera urutani. Yes. Wauma college wina irua ria posting. Uka post wo thukuru. Uka report thukuru ng'ania date fulani. Wega ta wega. I think that is why there was a lot of you know razzmatazz around graduating. Mwaki wenya mwana ucio riu ni atuthura ki. Ucio ni akura. Ni akura na ni ya family. Yes. Before things started going segemnege haywire, but we'll regain footing slowly by slowly. Someday. Oh yes, one day, one time.
Thimu nä kuona maundu maingi ino one. Yes. Tondu tau tene ri nä å ngä abatä gå korwo na indo physical iria ciothe ciacokanio nä thimå karenda diary. You know so many things. Thimå mwanya, radio, yes, TV, aerial, Forthita. You know, it's amazing how technology just brought everything together. Oh yes. Tondu tene kindu ta thaa ri, there is a time na titane ocio muno in the early 90s. No, thaa ciarĩ very rare. Thaa waja tene rũgongo ri muthuri wakwa na thaa yake tiga ici cia disco nĩ muthuri wĩna thaa disco rĩngĩ nĩonekaga atarĩ very gwĩ thaa ciĩtagwo cia ciana cio ciarĩ na marangi. Yes. No he thaa athuri mekĩraga ĩrĩa yarĩ na mũkwa wa kĩrĩa wa cuma. Yes. Thaa ciatwaragwo gwĩ bundi. Yes. Na thaa icio nĩ ciakoragwo ciĩ mata. Thaa yongagĩrĩrwo nginya length ya mũkwa kana ĩkanyihio. Yes. Rĩu waheo nĩ mũndũ ũrĩa ũkona guoko gwake nĩ kũnene ũgathiĩ ha bundi ukanyihanyihĩrio mũkwa. Thaa icio ciarĩ very rare. No, citiarĩ na andu othe. Umenye ciakorwo na mahendi ma thukuru. Mahendi 9. Yes. Kwete ũngĩonie mũthuri atĩ ũraikara ũguo ageka thau. Karora thau. Aba kũinaini ũguo. Kũinainia. Kwanja rĩu iria cia majira. Thaa ya majira ma kũinainio ũũ. Ati nĩyo ĩrekĩra majira. Winding watch. Nĩ kwarĩ cia gwĩkĩra majira. Na kwarĩ ĩrĩa wainainio ũũ no ũguo ĩrekĩra kĩ? Ĩrekĩra majira. Yes. Those were lots. The clockwork involved there was complicated. Na mafundi marĩa Ngoni ahingũra thaa entered very many components. Yahingũrwo nĩ uma tũthibiringi tũingĩ mũno. Na arĩa magũrĩte kwanja ĩyo ya majira ma kũinainia. Yes. Ĩyo ti thaa ngĩhokeire njacĩ nĩ ya thabundi. Actually thaa ĩyo rĩ gwake he harĩa aigagĩrĩrwo designate ta mũcinga na ndaigagwo ĩroretio na rungu. It was like a seska. Mũcinga ũrĩa wetagwo seska brojvoska. Yes. Yaigagwo hau mwana nĩyo ambaga kũruta. Yes. Na mwamenya rĩu mũthuri nĩ anjia gũkũra nĩ anjia gũte matarania waigua akĩririkanio agĩthiĩ babu arute thaa. Aya kangũrire. No mũthuri ainũkĩtie akaruta thaa akaigĩrĩra designated point. Yes. Kĩu nĩ kĩraoni. And you know some of us grew up with fathers who had watches like that. You would not touch it. Uhutie thaa ya tho kogoroka. You are looking for capital punishment. Uhutie thaa ya tho uthokie. Akĩrĩ ũhurũkio. No thame mũciĩ. That was a mystery. Ona mĩciĩ mĩingĩ wakoraga ta rĩu rũgongo rũgima andũ mena kaũndũ karabatara gũ keep time rĩ nĩ watũmagwo for some very basic things. Ũkamũngai ndũke teng'era kwa Amasi ũmũri ikinyĩte thaa cigana. Imagine. They talk okay, you would think your rational faculties are not in order. No atũmagwo thiĩ mũciĩ kũndũ kũĩkaine gwĩ thaa. Yes. Ũthiĩ ũrĩrie maitũ guo nĩ thaa cigana. Kana thoguo akorwo ndarĩ thaa. Ũkaringaringa. Hodi. Ngui nĩ njohe. Nĩ njohe igerano ũcio. Nĩ mũngai. Nĩ mũngai wa Jeremia. Ingĩre. Ndigoikara ĩ. Ũkwenda gatia mũngai. Ndatũmwo nĩ baba ũtũrorere thaa. And you know, the men who had those watches in the village would also give you a psychology test. Akwĩra, Oma, you have no idea. You are clueless. Na tondũ ndĩrenda kuonania how your level of ignorance. Akũria ona nĩ cigana.
na 10:30 ero bongo rara nä thite tigä tie kuota othia thukuru gå ikaria mwarimu agithomithia tũtithomithagio thaa nä må ragä thoma å ru ora gaka ke haha rĩ gaka gakuhĩ karauga nĩ thaa thita ĩtigĩtie kĩu robo ũthiĩ wĩra thoguo atĩa nĩ thaa thita ĩtigĩtie robo na tondũ nĩ ũkũhũthĩra ndagĩka 10 gũcoka kwanyu rĩ o mwĩra rĩu ĩtigĩtie cigana robo and sometimes nĩworagia thaa ũkerwo ũgacoka along the way you get carried away by a silly butterfly and you forget what time it was na tondũ ĩcoka kũu rĩ ũgathiĩ ũu mũciĩ ũngĩ ũgĩe version yake ya mũciĩ ũngĩ kana wako the heavens have conspired you have lady luck ugacemana na muthuri kamwe geithe ka muthuri wega we nĩwe ũ nĩ mũkai wa Jeremia thoguo ekuo ekuo ona ũthomaga kana nĩ waregire thukuru ũrĩa waragia nĩ my sister tiwe waregete no tikũraga nĩ kũhika atũthie kamwe wĩna thaa njega rĩuga nĩ thaa cigana nĩ mũgwanja na 10 ya bas tamĩhutie kwanza ũkorwo nĩ athuri a very friendly nginya akũharũkia ũthome nĩ ũgekĩra thaa terĩkũ eno ainaini ũguo ũtige gũthakia gĩthomo ũguo mũrathakia ainaini ũguo mũndũ angĩthoma nĩ agũraga indo ta kĩ thaa icio ndakwĩra nĩ thaa cigana nĩ mũgwanja na kuota ine na 10 ici thano ndio yarutako okamenya now we 1600 GMT nĩ acoka indo ciana cia rĩu thĩika matingĩtĩkia atĩ nĩ twatũmagwo gũthiĩ kũũria thaa they won't and you are supposed ũthĩra akiri ciaku gũcalculate how much time you use to no ũrĩeheria harĩ iria wĩrirwo kana wongerere wĩke estimation ndoka thabarĩ ta ndagĩka 5 rĩu nderwo ĩtigĩtie 10 ngiuga njoke okorwo ndikũrũgama nĩ 10 igũrũ yes akwa nĩ thaa cigana gekinya kũu gũtigatia 10 rĩu ngwĩciria ena 5 hau mwĩhĩkei thoguo akĩmenya mathabu nawe ndũkĩrĩ mbongora hara kana akamenya you are putting up a show it's one of the rare occasions where you're utilizing your brain to full capacity. Tha ona andu makiega muno rwongo maiguite ukaigua andu megatutu makiuga atiri mumenye rucio twigicuka na Wadirangu araugia turacemania Githai-ini makiuga Githai-ini tari matu-ini Githai-ini especially kura kwari methu chetagwo municipal council mataoni maya mari manene matuko macio they had what was called a city clock. Yes, of course Nairobi there were several. Nairobi was a city. I see they are still there. Shiriokuo hari hafa ni hari one very iconic one onereho nginya umuthi, and the Nairobi City Commission then would actually mathondeka thaa iyo ri to ni mamenyaga ita rendezvous handu andu macemanagia ni mathondeka nginya ga structure undu ungiikarira slab iyo no na borithi ndangia kuririe uikarite ha Githai-ini ni amenya mundu ucio he mundu etere. No, that was a Google pin. No, it was a nidropie pin. It had a Google pin. That was it. Wakinya Githai-ini
Uikarete observe ukona hoka andu angi atano ukona matianerio ukamenya those are 5 different meetings. Ukona hoka gatutu mago mana makaumaga. Yes. Ukamenya that was their meeting point. That was their rendezvous. Haleyo hege hali ambassador na GPU. Yes. Ina tiado kimauta uthoma tha ya city horo na ya bunge. You see, it was Roman. It is no Roman numbers. Roman ni aikaragira andu. Ni aikaragira andu. No gia city kuroko ne kiale nginya itawa. Wala bodo kulego keire. Ne gutukire. Na no wake na muno koja wi mugeni tauni kana umucerete ta Nairobi. Yes. Uri oguo gegete ni undu wa mbere kwamba kuona tha street ni ri. Yes. Ugegete ri. Kamuti gaka ka minute ukona ni gathonga. You got to witness rapture. Ni wake naga. Ukona ge You know, we used to get very excited by smoothie. Our innocence was very innocent. No, that was phenomenal. Yes. Ginya mita-ini ya tokeni. Ya tokeni ni ritha. You know the yellow sangitho. You will not even take seconds to know the time. That is all over. It's all over. You can tell the time from all over. The radios are mentioning time. Uthie handu ugure kindu urutiro rithiti ici cia kiri ina tha. The ETR. Yes. Tena ni wakora mucie wina, what do you call this? No actually you ruthingo-ini. Tha ya ruthingo. The wall clock. This was for select few. We. Waja hoya ya hana kanyumba. Kena maturubari. Tima vati. Nyumba ya maturubari. Ya na mudo wa nyumba ya maturubari. Na kana mugasi wa haha thi uguo. Kari na rangi wa gold. Yes. No, kiu giakorwo gikiheo premium uhiki-ini. Yes. Na ni ohiki fresh ti wa kweruia. Never mind aria nao maheo thayo ni acoka ekamenyeria ki dry cell kihiga. Wona andu maikaete kuma kuga hau ekato tukeirwo atia kaigua hehererwo ndethiaga ni amatengeririe kihiga makimihurukia makimirugameria thaa thita na kuota. Waja mucie wareka nginya thayo ihure ngengere thutha wa every hour. They were opulent. Kune kwa marodi na makorwo na red oxide kana terazo. Yes. Kwa jere yakorwo ga second hand gaka ri gako koherio kindu kiana kiburuta. Wakiro managia na kiburuta kiu nginya wina mageta ta Biston. Like